Akũrĩrĩra Ngai, thengio nĩ kũmũcokeria mahoya make Ngai. Thengio nĩ mahoya ũcoketie, thengio nĩ mahoya ũracokia. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkambanĩrĩria nawe Ngai, na tũkahoya mĩaraho mĩega, na tũkahoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtuka thayũ nĩ ũndũ waku Jehova. Na macio manini Jehova, twambararia rĩtwa rĩaku, twagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ, na tauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengio nĩ gũtũiga na thengio nĩ gũtwenda, thengio nĩ gũtũhingĩria tondũ nĩ wĩkĩte na no ũreka Jehova. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Amen and amen and amen. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Tukiaranĩria rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩa gwa 22989 ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ SMS ya 22989. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri iria ciothe ndĩranyita mwena ũyũ, thengiũ nĩ ũndũ wa WhatsApp message yaku ĩrĩa ndiramũkĩra kĩroko kĩega. Thengiũ nĩ ũndũ wa we wĩ kũrĩa Facebook Live, Inoro FM Live, mũciĩ wa YouTube Inoro FM Live, thank you so much. Na tũrĩ na Charles Wachira, rwĩmbo wĩ wakwa na thaa 11 yatigario ndagĩka 10 tu. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo JM Menge, ũkageithia mũikari wa kũrĩa Totari Molo, asanti sana. Mama Ken wa Barisho rũcinĩ rwa kĩrathimo, ũkageithia patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW Mzee Mwangi Njogo, onawe rũcinĩ rwega, thengio nĩ ũndũ wa kĩroko kĩega, nĩguo rera mwathani. Nĩ ndakuona Mary Mary wĩ kũrĩa Kĩaraga na kũrĩa Kĩrĩnyaga. Be blessed, be blessed. Mũrata wĩ haha egwĩtwo Rachel Jenga, kũrĩa mwena wa Iraki Baghdad. Nĩ ndakuona mũrata wakwa Reverend Father Patrick wa Werũ wĩ kũrĩa Charismatic Church mwena wa Mwea. Ngai arokũhe hinya mũrata witũ gwĩtwo Tony wa Tuktuk wĩ mũciĩ wa Karatina, ubarikiwe sana. Na John Gĩthenya wa Hill Titi Mborowa. Ĩ mamwathani niĩ nĩ njũĩ wĩ wakwa Ngai, asanti. Etagwo Ndirango wa Famco wa kũrĩa Sagana, onake agĩtũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo na thimũ, nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra yaku, nĩ tũkwaranĩria na thimũ. Nancy Nancy's, good morning, good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Grace Mwai, asanti sana. Nĩ ndona Panuel Wainaina wa kũrĩa mwena wa Karatina. Joyce Kim, onawe good morning na kiumia gĩa kĩrathimo. Rusi wa Twana wĩ kũrĩa wa Magana mwena wa Teto, Ngai agwĩke wega. Gĩcuru wa Raini, asanti sana. Engineer Robert, good morning Warĩnga, ona arauga ndũkĩrĩ na ũru. Shiro wa Mbacha, asanti sana, rũcinĩ rwega. Samuel Maina Mataiga, Olivia Kefas Gĩthua Koine ka Macharia wa Kabera, mũndũ ũgwĩtwo Joyce Double Double na Titus wa Autoguard na Kĩmotho Left, Engineer Robert wa Rĩmwe Kĩnuthia, onawe arauga nĩ warahũkĩte. Ndũgĩtinde wega, ndũgĩtinde thayũ na ndũgakĩriganĩrwo nĩ SMS ya 22989. Kayerire Jeremia nĩ niĩ ndagũthurire, nĩ njũĩ wĩ wakwa ona mbere. Heanĩte mabũrũri matuĩke ma kwanangĩka nĩ ũndũ wĩ wakwa. Mbũtũ yothe ya Misiri ngĩmĩninĩra iria-inĩ nĩ ũndũ wĩ wakwa. Nĩ kũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna nĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Nĩ kũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna nĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Asante sana, thank you mũndũ gwĩtwo Haron Nderitu na njĩra ngeithie Jeff, ngeithie wa Karura, asanti sana, ngakinya icio ngeithi. Araika kwa magũtongoragio mũthenya nĩ ũndũ wĩ wakwa. Ndũme thũ ciaku igerere njĩra-inĩ iria irĩ tetero nĩ ũndũ wĩ wakwa. Nĩ kũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna nĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Nĩ kũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna nĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Ndũkamake, Ngai Ĩ Ngai arakwĩra wĩ wakwa aratwĩra tũrĩ ake. Na arakwĩra ũmwĩhoke, arakwĩra nĩ akũĩ, arakwĩra ena maũndũ mega abangĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mũndũ gwĩtwo Magi Ima, onawe mwanĩki wa Hana na Charles Lwanga arakwĩra we wĩ wake wĩ kũrĩa Nyamira County. Wĩna nganja rũcinĩ rwa ũmũthĩ Victor Siaya, ndũkagĩe na nganja. Simon Peter na Martin Nyox, onawe ndũkage nganja rũcinĩ rwa, ndũkagĩe na nganja rũcinĩ rwega, arakwĩra wĩ wakwa ona ũguo gũikaire ũrĩ wake. Jane Nyambura, wĩhe hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩhe hinya na wĩyũmĩrĩrie, no kene no kene no kene rĩngĩ na rĩngĩ, tondũ arakwĩra atĩrĩrĩ, wĩ wake. Nĩ kũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna nĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Ĩ arakwarĩria kĩroko kĩega Kamau Musenangu wĩ kũrĩa Gĩtũndũ South, ona Baba Paul Irogo Babu arakwĩra rũcinĩ rwega wĩ wake, ndũkagĩe na nganja mũthenya mwa ũmũthĩ, Ngai nĩ agũkũhe tha cia rũgendo. Simon Peter kuma Naikuru ũkĩte gũkũ Nairobi, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njũgũna wa Mũkundi wa Mũnduro wĩ Kalamton ya Nyahururu arakwĩra wĩ wake. Nĩ kũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna nĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Nĩ kũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera thĩna nĩ ũcio ũragerera, nĩ njũĩ wĩ wakwa. Senior Pastor Joseph Mwagi, asanti sana, magaithia mũno mũno kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Nĩ kwatharaika kwa magũtongoragio mũthenya nĩ ũndũ wĩ wakwa. Ndũme thũ ciaku igerere njĩra-inĩ iria irĩ tetero nĩ ũndũ wĩ wakwa. Nĩ kũĩ na rĩtwa wĩ wakwa, nĩ niĩ ndagwĩtire wĩ wakwa. Ona rĩrĩa ũragerera Ĩni, ndũkamake, Ngai arĩ hamwe nawe. Reke tũtirihe ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere na kuga na gwĩtĩkia ithuĩ tũrĩ ake, na kũrĩkia na kiugo thĩinĩ wa Isaia 43 mũhari wa mbere na wa kerĩ, atĩrĩrĩ, Mwathani ũrĩa wakũmbire we Isiraeli aroiga atĩrĩrĩ, rĩu ĩkĩra rĩtwa rĩaku haha. Mwathani ũrĩa wakũmbire we, rĩu niĩ ngwĩkĩra Wanjirũ, aroiga atĩrĩrĩ, ndũgetigĩre, nĩ ngũkũhonokia, nĩ ngwĩtĩte na rĩtwa rĩaku, we wĩ wakwa. Rĩrĩa ũkũgerera ndia-inĩ ndiku, ndĩrĩkoragwo ndĩ hamwe nawe, na mathĩna maku matirĩkũmakagia. Rĩrĩa ũkũhetũkĩra thĩinĩ wa mwaki, mwaki ũcio ndũrĩgũcinaga. Magerio ma hinya ma gũkorerera matirĩgũtihagia ona atĩa, nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ona niĩ ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli, na nĩ ngũhonokagia. Amen, amen, amen. Twarĩkia ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere na gũkena na gũkorwo tũkĩmenya atĩ ithuĩ tũrĩ ake, ithuĩ tũrĩ arĩ mwena witũ, tũrĩ ahotani. Twambe tũmenyithio mathaa, thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 2 tu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Ngeretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe, nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni, tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Tũkũrehagĩra mohoro mathure wega matarĩ na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tũgagatahĩrĩra oro gĩtũ-inĩ kĩamo, ũkanyua matarĩ maraunjugwo. Tondũ akiumĩra ũguo makoragwo ngiraũndi ona before andũ aya angĩ mamenyete, Inoro nĩ ĩkoragwo ĩtangathĩte tondũ Tũtigagĩrĩra nĩ wataũkwo, ndũnatigwo na nganja. Nyinyi muko na bahati that we are here to advise you. Tũkũhungagĩra irũa guothe bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. No nyende kwa proud reporters a Inoro mena network njega mũno. Tũtigagĩrĩra wamamũkĩra me mahiũ matanarara magagae. Mũhĩa wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM, gũkũ nĩ mũciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. Kuma ũhandi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, INM Foundation ĩrathondeka Kenya ĩna marĩa matũrigicĩirie matheru ona ma gũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Kuma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4, gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meĩtaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. Mũikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩirie ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri taũni, Jerusalem House, hakuhĩ na ngĩti ya Gĩthũngũri Township Primary School. No ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dang'wa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town, Vumilia House. No ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri wagĩre, no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya o mũthenya rĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩ ciongereirwo 200 per kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩha igoti rĩa 400,000 ekũrĩha 6 million. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kwaria tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigathika mũkũnji ta ĩyo, njikare thĩ ndute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Aikari a Gatero o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we. Gũgũthikĩrĩria. Ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Gwakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Iyo na ũndũire witũ. Ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra. Ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe. Na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa tũginotana. Aikari a Naivasha na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ ĩthamĩire nyũmba-inĩ ya Park View, ngoroba ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722 826 280 waranĩrie na Njũgũna, kana 0711 778 600 waranĩrie na Wambũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa tũginotana. Kuma irĩma-inĩ, kuma irĩma-inĩ na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthiĩ nginya rũriĩ rwa mũcere, gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County, na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. 98.9. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩngwenda unene waita. Kasenti on the beat. Nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũru wakwa gwata mawega makwa. Nĩngũkwenda mũno we wanyendirĩte ũĩ ũkĩnyenda ũkĩkwĩra nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe kayũ tahotagwo. Nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe kayũ tahotagwo. Nĩwe ngũrũmĩrĩra. Warutire Danieli irima rĩa mĩrũthi, ũgĩtũma nyamũ tũnua nĩgũitika mũnine. Watongoririe Musa mbarĩ ya Isiraeli, ũkĩmaruta ũkombo-inĩ tondũ we Thank you so much. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Karo Mwaura, rũgĩtũhingũrĩra ithaa rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ. Rwĩmbo rwega nĩwe ngũrũmĩrĩra, ũyũ ũtahotagwo, ũyũ mũnene mũnene wa ita. Ĩna ndagĩka 13, thaa 11 ĩna ndagĩka 13. We ũrakiumagara, Ngai arokũhe tha cia rũgendo. Maũndũ marĩa mothe ũgũkorwo ũbangĩte gwĩka Monday ĩno, Ngai arotuĩka wa gũkũrathimĩra. Marĩa mothe ũgũcemania namo marokorwo marĩ maũndũ ma gwaka, ma gũgũteithia kũrũgama rĩngĩ. Kana atĩ Baba Njao na Rachel Jenga wa Iraki Baghdad, ona Esther Karaja wa gwa Cairo, good morning to Wanyika Makanika, nĩ ndakuona nĩ warahũkĩte. Thererũka Monday. Helen Magnesius, salimika sana. Be blessed. Kariũki Mũcubi wa Gathambi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, onawe Mama Karo wa Juja Arcade, ngakwendithĩria ihinda rĩega na ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai. Ngai agakũheaga hinya na agakũgitagĩra. Twĩna mũrata wĩ haha gwĩtonga mao wa Biroi, asanti sana. Onawe akiuga nĩ warahũkĩte na nĩ ũgũkĩgeithia mũthikĩrĩria wothe harĩa arĩ, atongoretio nĩ your mam Charles, nyina wa Biroi, Charles Mwaniki na Admiro Kĩng'ori wa Magumu, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo wa Karĩndĩ. Amũkĩra ingeithi cia Jathiman ekũra mwena wa Rubis Flyover. Nĩ ngwamũkĩra thimũ yaku kana atĩa? Nĩ tũkwaranĩria na thimũ 0722 200 720. Ndĩna namba ĩyo ĩngĩ ya 0735989989. Ndĩna namba igĩrĩ nĩgetha ũkĩgerie bahati yaku. Ni Pastor Gatifa, onawe mwathani agocwo. Rauga wĩ mĩtambo-inĩ, salimia familia yako sana. SMS yakwa Wanjirũ, ũkwenda nĩ ngwenda gũgũtũmĩra, ngũgũtũmĩra atĩa? Ũkũndũmĩra kũgerera 22989. Nĩ ngũthoma kũrĩa Facebook Live njone ũrĩa ũrakĩtũmenyithia. Good morning, hello tu. Gĩthenya kuma Irũtiti Ngoroe. Thengi mũno Gĩthenya ĩ. No kahoma karindĩkĩte. Oh, pole sana. Kaĩ ũreyurithĩirie? Ĩĩ, handũ tũrarĩ mũcango. Handũ tũrarĩ mũcango na nĩ ndĩrarĩ MC. Ĩ nĩ kĩnyamũ kĩu kĩranyuire. Oh, pole, nĩ ũkũigua wega Gĩthenya. Okay, kĩrahũthĩte wa gaceri wa horo magogori. Na jeshi ya papa. Na jeshi mbeke. Na Beni Gĩturi othe magĩe na mahinda mega. O nawe taguo no kĩhone. Hello, good morning. Ĩcira. Nĩ kwega mũno rũcinĩ. Ũcio wa kĩgogo-inĩ tendũ Nyĩrĩ, my sister. Asanti sana. Ũgũtwĩra atĩa ũmũthĩ wa njohi? Ũrĩa kuo wa Pastor, nĩ njũĩ ũrarĩ na weekend njega. Ĩĩ. Ah, ira gũkũ gwatinda mbura wega wega hakuhĩ mũthenya mũgima. Ĩĩ. Tũkarathimwo wega ta wega. Reke ngwarahũrĩre ndagĩtarĩ Patio, nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ harĩa Kĩrĩnyaga. Hello. Nĩ tũrakũigua, ehe. Mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa mwena wa Mwĩki Kasarani. Ĩĩ. Othe nginya Ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ o harĩa Sikuta. Moke o haha nginya Njari Mbemba nĩ wa Kĩgogo-inĩ na ndagĩtarĩ Kĩbicho tũrĩ o haha Inooro Ciro. Thank you mũno wa njohi. Good morning. Nĩ kwega mũno, gũtirĩ na ũru rũcinĩ, mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ameni. Ũyũ nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ gũkũ Rũbũri na tũndũ ya mũhuro. Na tũtigĩte kwaranĩria cirũ. Rĩu ngwenda kwarahũra andũ maigana ũna ĩ. Nĩ ndaigua wa njohi wa Kĩgogo-inĩ. Rama wa Karatu ageithĩke. Na aikari othe a gũkũ Rũbũri mageithĩke. Okay. Na njoke ngeithie atata na mama kũrĩa Mĩiri gũkũ Gatũndũ North. Ũcio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Pastor Gatiba. Yes, yes. He kanyoni kanjĩrire nĩ wagĩire andũ. Wagĩire mũndũ. Ĩni. Ah, congratulations. Nĩ Ngai, reke ngwĩre. Rĩu e hau kana Etoro. Ndingĩkenda kũmũkĩria. Etoro ndingĩenda kũmũkĩria ĩ. Rũciũ nĩ ũkamũkĩria tũgeithie. Nĩgetha nĩgetha ũrĩa ũtagwĩtĩkia agĩtĩkie i. Ũrĩa ũtegwĩtĩkia agĩtĩkia tondũ ndũheaga. Ndũramenya ndamerire nyendaga manjini matiĩtĩkagia. Na Ngai akũheire, na Ngai akũheire kĩrĩa werirĩirie, weriragĩria. Ngai aheaga mũndũ kĩrĩa erirĩirie. Basi mũndũ ũtahũthĩrĩte kĩribuki. Ah. Ũtahũthĩrĩtwo nĩ arũme. Ah, riririririri, ũcio nĩwe Ngai ũcokagia mahoya. One. Tũgakĩmũhoera kĩhiko kĩega na mũikaranie wega na mũikaranie na thayũ na mũrathime mũciĩ ũcio wanyu na, Amen, amen. na twana tũingĩ, ameni, na mbeca nyingĩ. Nĩguo, nĩguo. Asante sana, geithia kanitha. Ĩĩ, nĩngũmageithia mũno mũno. Thank you. Ehe, Joan Kinyua, good morning. Kauga family kana andũ anyu othe mekũrĩa kĩrũgũya mageithĩke. Margaret Karugo, asanti sana, nĩ warahũka thayũ nĩguo ũratũmenyithia. Tũgĩcera kũrĩa Baba Dogo gũkũ Nairobi nĩ ndakuona Njũgũ na Mũthirũ, onawe Mĩmwanga, Mĩmwanga ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ na nĩ ũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhe mĩhũmũ kĩroko kĩega. Ndũkĩgeithanie mũno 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 kĩa njaũ na ikaria kĩa njaũ, geithĩkai, nĩ tũmwendete. Thimũ ya gatatũ, okay, thimũ ya kana. Hello, good morning. Good morning. Nĩ kwega rũcinĩ, gũtirĩ na ũru. Ndĩ mwega ĩ, we ũhana atĩa mũrata wakwa? Ndĩna ũru nĩ nyina kĩhoi. Ĩĩ. Ĩĩ, no kũndĩragũthikĩrĩria hapa. Ehe. Ĩĩ, nĩndĩraigua ũrĩa wa Hello. Ĩĩ, ũndũ ũcio ũkangenia mũno. Ũndũ ũcio ũgagũkenia mũno. Ĩĩ, nĩ gũtũvoera rũcinĩ rwega. Thank you, na niĩ ngakena nĩ ũndũ wa thimũ. Ĩĩ ma. Ũkũgeithia ũ? Wenda kũgeithia nyina akaranga e barĩa Kagio. Atĩ eha? E Kagio. Ehe, ekagio. Na ngeithie nyina Hilda e Kĩmunye. Ehe. Na ngeithie nyina Njerũ e Kĩmunye. Asanti sana, ndũkĩgeithie mami mũno. Ngũmũgeithia mũno na ũtindie wega. God bless you. Be blessed too, asanti sana. Amen, amen. Amen, thank you mũno Gina Joy. Ngai akwende. Amen. Thank you so much. Mama Joy ni rafiki yangu. Nyina Joy akoragwo e mũrata wakwa. Nderito wa Kĩbĩkĩ kuma kũrĩa gĩcĩra Nyĩrĩ, asanti sana. Fauro Mũkũrino wa Tours kuma Kĩarũ be blessed sana. Rũcinĩ rwega Pastor Mwangi ũranjĩra wĩ kũrĩa mwena wa Mwea, ndũkĩrĩ na ũru, Ngai akũrathime na kũrĩa ũgĩtungataga, Ngai athiĩ na mbere na kũĩka na kũmwĩka wega. Ngũkũmanyagi kũrĩa Nyakĩambĩ Elbagon, mũtheki wa Kĩanjata mwena ũrĩa wa Kĩrĩa Mũgacara wa Kĩrĩita na Jane Gachara, nĩ mwarahũkĩte na mũracokia ngatho kũrĩ Ngai. Ndagĩtarĩ Hook, Dr. Hook kageithia patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW mũno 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 mũno. Steve Kago, onawe nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku, na J Bull Junior wa kũrĩa Turimolo, barikiwa sana. Rũcinĩ rwega kuma kũrĩa Mwingi County, nĩ ndakuona mathĩ wa ngũkũ. Ĩĩ, Ngai akũrathime. Ngwĩciria ũkĩrĩithĩtie ngũkũ no agĩkiuga ona matumbĩ no ũkĩrutaga ũcio wĩra wa gũkĩendia matumbĩ. Ngai arathime biacara yaku. Ĩni kĩrĩa kĩrĩa gĩ gĩaku, Ngai auga gĩkĩ nĩkĩo gĩaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtunya, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũiya. Ona mũcukani nĩ ageririe mũno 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 kũiya kĩrĩa kĩarĩ kĩa Ayubu, no nĩ ũkũririkana Ngai amũrĩhire kĩndũ na kĩngĩ. Onawe ũmũthĩ kĩrĩa gĩ gĩaku gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũkũiya, na ahota Ngai agũgũcokeria kĩngĩ na kĩngĩ. No Ngai aheanire rũtha, kĩrĩa Ngai arathimĩte no aheanire rũtha kĩhutio kana kĩanangwo. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩire nĩkĩo gĩaku. Nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, tũkĩmatha irathimo, tũkĩhoya irathimo, tũkĩhoya hinya, tũkĩhoya wĩra witũ ũrathimwo, mawĩra ma moko maitũ Ngai arathime. Nĩ tondũ tũramenya atĩrĩrĩ, kĩu twathũkũma kĩrathimĩtwo nĩ Ngai, gũtirĩ ũngĩtũiya, gũtirĩ ũngĩhota gũkĩhurunja, gũtirĩ ũngĩkĩagithia kĩene. We ũrarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria, kĩrĩa ũgũthũkũma ũmũthĩ Ngai witũ arotuĩka wa gũkĩrathima, Ngai witũ arokĩandĩka rĩtwa rĩaku, nĩgetha arĩa matatwendagĩra wega, tondũ mekuo na matikaga gũkorwo kuo. Gũtirĩ mũndũ ũtagaga thũ. No rĩrĩ we wĩgiritanĩtie nao. He mũini nyendete mũno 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 makĩria na mũini na nĩerĩga gũkĩhurũka na mũtumia ũyũ nĩainĩte rwĩmbo rũnjĩkagĩra hinya mũno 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 makĩria. Ona mzee Mwangi nĩendete rwĩmbo rũrũ, nĩngũririkana ona mũrata wĩtagwo JM Menge. Na mũtumia ũyũ nĩakĩinĩte wega agakiuga nĩma nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩenjera andũ arĩa angĩ marima, kũrĩ andũ mabangagĩra arĩa angĩ marima ma kũingĩra, kũrĩ arĩa mabangagĩra kana maikaraga makĩbangagĩra andũ ũrĩa mangĩtuĩka a kũgũa, ũrĩa mangĩtuĩka a kũbutwo mawĩra, ũrĩa mangĩtuĩka mĩciĩ yao kwaga, mĩciĩ ĩkaga thayũ kana gũkagĩa na ndigano. Andũ aya magakorwo makĩbanga mĩbango, no rĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ aya mĩbango yao ĩkaga gũkinyanĩra. Uma na mĩbango ĩno ũkwenjete rĩrĩ irima, ũkwenjeire mũndũ ũyũ irima, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhithanaga, nĩ kũrĩ Ngai ũthikagĩra andũ marima mao marĩa menjerwo, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga acio menja maya marima makaingĩra thĩinĩ wa marima maya. Ngai ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ marima marĩa mangĩkorwo menjetwo igũrũ ritũ, Ngai arotuĩka wa kũreka icio thũ arĩ cio cingĩre thĩinĩ wa marima maya. Marima maya mabangĩtwo Ngai arotuĩka wa kũmathika tũtikanagwe. Twanathikĩrwo maingĩ no tũtiagũire, ona ũmũthĩ tũtikũgwa. Tũtikũgwa mũthikĩrĩria wakwa. Amũtaraga agakiuga we irima rĩrĩ rĩenje biũ, enjera mũndũ ũcio irima rĩrĩ biũ, no ũtanareka kana ũtanamũtigĩra irima rĩrĩ agwe thĩinĩ warĩo, amba wĩingĩre ho we mwene ũmenye ũngĩkĩrĩgwa tondũ no ũrĩgwe ũkeruta atĩa. Thank you mũno Elias Nderi kuma kũrĩa Nyĩrĩ, Honorable Sarafina Kinyanjui wa Darugo Ward. Ceceni Maũndũ moru no acokererwo nĩ waganu ũrĩa ekĩte mũtugũrania nake wa ihiga tarĩ mũgaragarĩre nĩ ũkĩũkũgũthwo nĩrĩo na rĩmũrage ũgĩke mũndũ ũrĩa ũtakĩenda gwĩkwo. Ũkĩenja irima ũthime wega ũrikarikie na wararamio ũcoke ũingĩre nĩgetha ũmenye kana thũ yaku ĩngĩingĩra no yume tondũ no yage kũgwo rĩgwe. Mũti wa irima iriku nĩagũaga, mũti wa irima iriku nĩagũaga. Mũrata wakwa menyagĩrĩra ciugo cia kanua gaku nĩgarũrũke ũconorithie ũmenereirie ũndũ wa itũra na ndeto cia mũhuhu tondũ Ngai no atũme ituĩrio wega tũgarũrũke ya kĩririkano ya hingũrwo. Ũkĩenja irima ũthime wega ũrikarikie na wararamio ũcoke ũingĩre nĩgetha ũmenye kana thũ yaku ĩngĩingĩra no yume tondũ no yage kũgwo rĩgwe. Mũti wa irima iriku nĩagũaga, mũti wa irima iriku nĩagũaga. Ũkĩenja irima ũthime wega ũrikarikie na wararamio. Ĩ ũkĩenjera mũndũ ũcio ũtendete, mũndũ ũcio ũhoyagĩra maũru, ũkĩmũthiĩra, ikara ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, mĩbango yaku, mĩbango ĩyo no ĩkũgarũrũke. Arĩa tugaga is back to sender. Ĩ we wĩbange biũ, wĩrutanĩrie biũ, ona ndũgakome, no ũkĩmenye Ngai nĩ ahithaga andũ ake. Thengio muno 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 makiria rwimbo mwendi wa irima onake nĩ arĩingĩraga ararienjete wega biũ no ndaragĩthimĩte angĩkĩgwa we angĩkiuma atĩa rĩu nĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa irima rĩrĩ. Ngai witũ arotũhitha, Ngai witũ arotũgitĩra na arĩa manenja makaingĩra rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo tondũ tũtiaingĩrire. Mbũrũ wa mam wĩ kũrĩa Bungoma, mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Muigai Mwangi, Purity Shiko wĩ Ginger Nile Resort Inn, Steve Gene, good morning Gĩcuru, nĩ ndakuona George wĩ kũrĩa mwena wa Kĩnyogori Limuru, Michael Philip as Philipo, asanti sana, Elias Deri, mahinda mega, Alex Mũrĩmi Coaches tũgĩthererũka wega wĩ Varisho Town Kirinyaga County, Michael Muthoni onawe ũranjĩra wĩ tuned, Peter wa Ndeto ũrauga rũcinĩ rwega, Wakamano wa Kĩrere ũkendithĩria Reverend Beth Karuri kũhona kwa naihenya, Jeff Campbell ekũrĩa United States of Duberi tũrĩ hamwe mĩtambo-inĩ, asanti sana. Msanii wa Mbogo Gathi onake arauga mĩtambo-inĩ, na ndirarora ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrona kũrĩa Facebook Live Inoro FM, YouTube Live nĩ ndakuona Joan Kinyua ũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩroko kĩngĩ. Wa Beni wa Matara tũgĩthererũka Monday, ngwĩraga gũkũ nĩ Inoro FM, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ rĩakinya ithaa kana rĩu nĩ ithaa rĩrĩa tũnyitanagĩra na ndungata ya Ngai agahota gũkorwo akĩnyitana na ithuĩ na ithuĩ tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩake, kiugo kĩrĩa gĩtwaragĩria, kĩrĩa gĩtũheaga hinya o rũcinĩ o rũcinĩ, gũtimakanagia gũtukaga atĩa, no ĩndĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ tondũ kiugo nĩ kĩratwarĩria atĩ nĩ tũkwamũkĩra kĩrathimo kĩngĩ na ikũmbĩ rĩa Ngai gũtirĩ kĩrathimo rĩagaga. Ũgũkĩiguĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũiru nĩkĩ mũthikĩrĩria wakwa, ũgũgĩcokia nĩkĩ na kĩrathimo gĩaku Ngai ena kĩo na ikũmbĩ rĩake gũtirĩ kĩndũ rĩagĩte kĩu ũrenda, turĩria Ngai maruo mũthĩ na nĩ ũkuona agĩgwĩkĩra. Amini Yesu, Amini ndani ya upendo wake, wĩtĩkie wendo wake na wĩtĩkie hinya wake na gũtirĩ hĩndĩ ũgaconoka. Kana atĩa mwarimũ Jagon, tũmũkumie Yesu Kristo. Kezia Gĩtaũ, good morning, onayo kĩnyitanĩra na ithuĩ. Na reke twambe tũhanyũke kũrĩa gwĩtagwo Nyandarua County. Arĩthi na acara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 25 tu. Good morning, ndungata ya Ngai, wĩ mwega rũcinĩ? Mũthenya rogoco wa njirũ. Ameni, ameni, ndirehoka wĩ mwega. Wĩ mwega nĩ riri wa mwathani. Nĩ warahũka wega? Njarahũrĩte wega na kaĩ nĩ hũmũ na ũira wake. Ameni. Na ũndũ ũcio nĩ tondũ ti mũtugo, nĩ kĩama Ngai wakwa ningĩra. Nĩma nĩma, ti kawaida. Mũtugo nĩ mwathani oiga njũkĩre na ndarahũka. Ngakenera wega wake Ngai rũcinĩ wega. Amina. Mwathani arogocwo. Amen, amen. Amen. Karibu sana. Mwathani arogocwo, nĩ ndakena nĩ ndakũhĩnja rũcinĩ wega, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo wanjirũ. Amina. Wega wake Ngai ũrotũigana ihinda rĩrĩ tũtungata mwathani ũrĩa watwarahũra. Tondũ nĩ kĩama rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, ũrĩa wothe warahũrwo nĩ Ngai arathikĩrĩria e thibitarĩ kana e mũciĩ kana e ngari-inĩ kana e ndege-inĩ, o kũrĩa guothe arĩ nĩagoce Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai woiga arahũke. Yothe tũrehokete kana tũĩ marahũkĩte mũciĩ wega. Mwathani arogocwo. Amen. Ingĩenda gũkũmenyithia rĩtwa rĩakwa, rĩtwa nĩ Pastor David Gĩceha na hunjagia na kanitha wa AIPCA gũkũ Mwendambe Nyandarua Kĩnangobu. Twatanĩre wega wake Ngai nawe thĩinĩ wa thama 20 twambĩrĩrie hau nĩ gĩcunjĩ oro kĩmwe, twambĩrĩrie hau 7. Twatanĩre nawe kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kuga atĩrĩ, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, gũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Mwathani arogocwo. No kĩu ndĩrenda gĩtũtongorie thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ thererũka Ngai witũ atũhe, agĩtwambĩrĩria na kiumia gĩkĩ kĩega atĩ Jehova akĩra Musa kĩrĩndĩ-inĩ kĩnene ma kĩrĩa kĩoimĩte Misiri kĩahonoketie kwĩ maruo na magwati marĩa matũraga na andũ acio. Nawe Ngai nĩakũhonokia kũrĩ ũtukũ mũgima na akũruta ũiyũ-inĩ wa nduma etereire o mathaa 3 gũthererũke. Kĩu nĩ kĩama mũrata wakwa Jehova Ngai akwĩra. Oiga atĩrĩ, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku ũcio wakwarahũra, onakorwo wĩ thibitarĩ ũcio ũtũmĩte wĩigue, onakorwo wĩ ndege-inĩ kana ngari-inĩ kana studio, ona kana niĩ ndĩ haha gĩikaro gĩakwa kana gĩikaro gĩaku, kana ũrathiĩ na ngari kana ũrathiĩ na magũrũ na nĩ ũraigua kiugo gĩkĩ gĩathererũka rũcinĩ rwega Ngai akũhe. Oiga wega ndũkanagwete rĩtwa rĩake na itherũ, ũmũmenye wega atĩ nĩ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo agwĩka maũndũ macio kũhotithĩtie, na nĩ agũkũhonia we mũrwaru, we wetereire kũgĩa na wĩra Ngai nĩ egũkũhe, we wetereire gwĩkĩrwo ũndũ o wothe wĩrirĩirie Ngai nĩ egũgwĩkĩra. Ĩndĩ ingĩkwĩra wega ndũkanagwete rĩtwa rĩu na itherũ ũkĩmũhoya atĩ honia wĩra, tongoria mwathani hinda mũthenya ũyũ we wanjarahũra ihinda rĩrĩ rĩa gũthererũka, ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ, tondũ Jehova ndakoiga ndwĩhĩtie ũrĩa wothe ũkagweta rĩtwa rĩake na itherũ. Kũmenyithia mũthenya wa ũmũthĩ waya gũkorwo hihi ugaga Jehova ndithia mũthenya ũyũ andongoria kũrĩa guothe ngũthiĩ, anjĩka ũndũ ũyũ nĩ ngamũgoca, na ngai cia mĩhianano wĩ nacio, wago nĩ ũthiaga, mĩhianano nĩ ũthiaga, hihi waya gũkorwo we nĩguo ũhana na wĩrage andũ Jesũ nĩ mwathani. Ndĩrakwĩra na ma Jesũ oiga wega ndakoiga ndwĩhĩtie, na ndakoiga atĩ we wĩ ti itherũ atĩ nĩ wĩkaga maũndũ marĩa monagwo nĩ andũ. Tarĩ mo mega aca oiga wega menyerera kiugo kĩu ũgwetaga we ũhana atĩa we wĩtukanĩtie atĩa we ũrũgamĩte atĩa kanitha-inĩ we ugaga atĩa wĩ mbere ya andũ ũrutaga ũira atĩa onakorwo nĩ aroiga atĩ nĩngakumbũra mbere ya araika na ũkorwo ti itherũ ũgwetaga rĩtwa rĩake nĩ itherũ we ndagakumbũra tondũ kũmumbũra gũkũ thĩ na nĩ itherũ ũringaga ndakwĩra na ma Jehova ndagakumbũra mũrata wa mwathani ririkana wega oiga ndakoiga ndwĩhĩtie we ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ kũmumbũra kanitha-inĩ ona kana kũina wega ona kana kũtinda ũkĩruta ũira na kuonania atĩ ũrĩa Jehova Ngai agwĩkĩte na mĩhianano wĩ nayo ũtungataga Jehova na ciĩko ciaku na ũrĩa Jehova oigĩte oiga wega ndakoiga ndwĩhĩtie we tondũ nĩoĩ hitho-inĩ yaku ya kũhinda Jehova tondũ ndakoiga ndwĩhĩtie ĩĩ atĩ umbũrĩre andũ Jesũ nĩ mwathani na tiguo wĩkaga onakorwo wĩ pastor onakorwo wĩ bishopu onakorwo wĩ mũnene atĩa no gwetaga rĩtwa rĩake na itherũ ndakũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ erire Musa umbũrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ mangĩkangweta na itherũ atĩ niĩ ndikoiga matiĩhĩtie no gũkena rĩ oiga ere mũndũ ũrĩa we ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ Jehova ndakoiga ndĩhĩtie ũguo akorwo thiaga kĩrĩndĩ-inĩ ũkoiga twĩrirwo aca mũtinerwo we nĩwe wĩrirwo ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ rĩrĩa rĩothe ũkũhunjĩrio kanitha-inĩ ririkana wega ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova na itherũ ndũkanoimbũre Jesũ na itherũ ndũkanamũtungate na itherũ ndũkanathiĩ kanitha-inĩ na itherũ ndũkanamũhoe wĩ na itherũ na maũndũ marĩa rĩngĩ tutikanĩtie mũrata wa mwathani uga nĩwaigua na nĩndaigua twĩmenyerere tũtikanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa witũ na itherũ rekei tũhoe Ngai mwene hinya wothe we watumbũrĩra rũcinĩ rwega ta ũrĩa waibũrĩire kĩrĩndĩ rĩrĩa kĩarĩ na Musa ũkĩra Musa ũmere o mũndũ nĩ hake ĩni ndakanagwete rĩtwa rĩaku na itherũ Jehova tũhe roho waku mũtheru atwĩragĩrie gũthiĩ na njĩra ũtagathira no twaragĩrie kaingĩ mwathani nĩgetha itherũ rĩage mwathani mwega twagũthaitha twakũhoya rũcinĩ rwega ĩni studio-inĩ ĩno yathererũka FM itherũ ya mwathani ti Jesũ Kristo Inooro ĩno watũheire nĩgetha tũgocithagia rĩtwa rĩaku ũkĩhete ũũgĩ na wendo na ngwatanĩro theru ĩkĩaga gũtuĩka yake ĩgĩtuĩka itũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio kinya we no waku na ithuĩ tũrĩ aku tũiguaga mũgambo tũgakena mwathani ũrogocwo na ũkumio na ũtũgĩrĩke Ngai kĩmũrathime rathima arĩa othe matuĩkĩte wambĩrĩria wa njirũ na karura rũcinĩ rwega wega waku Ngai nĩ ũmaiganĩte nĩ tondũ managũtungata na no maragũtungata na arĩa moima ho Jehova ona arĩa megũka Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio mwathani mwega rathima bũrũri witũ wĩgwatĩre ndakũhoya ũrogĩa na thayũ wega waku ũraigana bũrũri ũyũ mwathani nĩ tondũ bũrũri ũyũ wĩna thayũ ona ithuĩ twĩna thayũ rathimana nĩ tũrawambĩrĩria mũthamaki ũyũ tũhete na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ ona arĩa me thibitarĩ ona magĩkaga mwathani maigue rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mwathani rathima Kristiano waku arĩa mumĩrĩtie ngoro na magatigĩrwo Jesũ Kristo mabataro ma andũ aku arĩa othe mathikĩrĩirie na mamenya wega atĩ ti itherũ tũgwetagwo na itherũ ũkahingia Ngai wa arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra itũ kũmarathima na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesũ tũtinde wega mũthenya ũyũ twagĩrĩirwo Ithe witũ wa matu-inĩ twetereire gacuma gaka gathire gũthererũke mwathani ngumo na ũgoci nĩ ciaku na nĩ atĩ nĩ wega-inĩ waku Ngai na Jesũ na Roho Mũtheru ndakũhoya Baba. Amen. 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 Thank you muno Pastor Agĩceha. Amen. Nĩ twacokia ngatho nĩ we kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ thengio nĩ ũndũ wa mahoya mega nĩguo na Ngai witũ aroigua mahoya maitũ na nĩ tũgũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũgũtũcokeria. Nĩguo. No ũhe mũthikĩrĩria namba, maybe kwĩ mũthikĩrĩria wĩ mwena ũcio wa Nyandarua County na no ende kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa mahoya, thĩinĩ wa kũũmĩrĩrio, kwarĩrio. Nĩguo. Ĩ angĩgũkinyĩra atĩa? Mwathani arogocwo. Athikĩrĩria akwa, namba yakwa nĩ 011 26 29 28 4. Ĩyo nĩyo namba yakwa. No ũhũrĩre, ona no tũhoe twĩ thimũ-inĩ, ona no ũke, na nĩ ngũkena tondũ twatĩa Nyandarua Anjiru maitũ nĩ atĩ kinya arĩa me kũraihu Mwathani ahotithagia tũkaria nao. Niĩ ndina thĩna. Njokere rĩngĩ, nĩ 011 26 29 28 4. Ngai aromũrathima. Amen, amen. Ndũgĩkorwo na kiumia kĩega. Na niĩ nĩ ndakena, nawe ũkorwo na kiumia kĩega na Asante. mũthenya mwega ũyũ Ngai atwarahũra na atwĩra tũtagwete rĩtwa rĩake nĩ itherũ, tondũ ndakoiga tũtiĩhĩtie. Ngai arogocwo. Amen. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Na kiugo kiu gĩatũkinyithia rĩu thinacara ĩtigarĩtie o ndagĩka 15 tu. Nĩ ngwenda kwaranĩria nawe. Inoro FM, ceceni yaku we. Nĩ ngwenda twarahũrane. Namba ya thimũ nĩ 0722 200 720 na 0735989989. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Peter Wandeto na Richi Thiong'o wĩ kũrĩa Eldoret. Philip Mũtumo nawe wĩ mĩtambo-inĩ. Kaĩra Jehova nĩ mwĩia mũnyamarĩki, tondũ matha maku nĩ maingĩ, ndũyũaga kũrakara. Ũthambie na mũthubi waku nĩgetha njerũ ĩyo taira tũco tuothe ngoro-inĩ yakwa nĩtĩra wĩra ũngĩ mwerũ. We mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Nĩkũrũra ndũrĩire kanua-inĩ gakuorota ngaita, ndũkae kũndua thĩ Jehova atĩ nyume kanua gaku. Kũngĩkinya nĩ kũndũithia ũroke njokagia mũciĩ, nĩ ũndũ wa tha cia kĩgongona ndũkahithĩre ũthiũ waku. We mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Asante sana Hana Gĩthuku wĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumu Kĩmotho Left, nĩ ũrathimĩtwo rũcinĩ rwega. Mĩthamo wa ndundu ngagĩkũmenyithia ndũmĩrĩri yaku nĩ ndamĩona, na ũkageithia mũikari wa Kagumo wa Kĩrĩnyaga. Ndeguo Mũrungu we ndũkanyone ũkũbuĩria, ingĩbuĩria ningĩ micĩrĩre oro ta itu, njũrĩre rĩera-inĩ ta ndogo, na ningĩ ndegwo nĩ thĩ. Ndũkahithĩre ũthiũ waku atĩ nĩguo ndũkanyone. We mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Ngoro yakwa nĩgurarĩte ironda igũita thakame, ironda iria nĩngurarĩte irabatara mũrigiti, tondũ we mũrigiti mwega kĩrigite ngoro yakwa, ũhone ironda cia ngoro na cia mwĩrĩ, we Ngai wakwa. We mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune, ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Sami Irongo rwĩtagwo Mwai wa Gĩthima. Purity Shiko, rũcinĩ rwega, asanti sana. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Reverend Johnson Kamau Maina wa AIPC mũkũrwa-inĩ, a blessed Monday. Ngũkũmenya gĩkũrĩa Nyakiambi Elbagon mũrĩithi Shema guka digital wa Kĩamũtuĩro Massive Kamau Broka wĩ Gacharage Tea Factory, asanti sana. Ona JM Menge na ithe wa Grade na nyina wa Jerry Memlima, rũcinĩ rwega. Njĩra ya kũrĩra ndigathirĩre ndũ-inĩ ũyũ. We mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa, gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ. Arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune. Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao na ũndeithie kũrũgama ciĩranĩro-inĩ Jehova Shaitani arenda gũthongothia ngoro yakwa ũtangano ndirĩ na ũngĩ wa kũndeithia na ndirĩ na hinya mwathani ũndũrĩra ngoro Jehova mĩcokie ciĩranĩro-inĩ mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ maroro arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao mwei wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ maroro arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikaune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao. Amen, amen, amen. Ngai arotũgitĩra, Ngai arotũhitha. Kana atĩa Di Gabriel wĩ kũrĩa Thũbiri, mũtonyi wa ndonyi wĩ gĩthabai kĩna ngobu rũcinĩ rwa kĩrathimo. Thengiũ mũno nĩ ndũmĩrĩri nguhĩ ũrandũmĩra. We wĩ kũrĩa Facebook Live, barikiwa. We wĩ kũrĩa YouTube Live rũcinĩ rwa kĩrathimo na mũthenya mwega. Silent listener harĩa hothe ũrĩ, we wĩ nja wa bũrũri, Ngai akũhe Monday njega, baraka tere. Ona Ekezia Gĩtau, asanti sana. Kanyoro wa Tiboro wĩ kũrĩa Kĩricũ Kĩũri wa Ruben wĩ mũcoru imoro. Na nĩngwenda kwamũkĩra thimũ igĩrĩ ithatũ tũtanakorwo tũkĩhinga. Na ndũkariganĩrwo nĩ tũkũhinga na kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW atũtũmĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Namba yaku wa njĩrũ ya studio nĩ ĩrĩkũ? Ndĩna igĩrĩ 0722 200 720 na 0735989989. Good morning Inoro. Hello Shiro. Hello tu Lucy. Kũhana atĩa? Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Ũcio nĩ Ruth wa twana kuma wa magana tetũ Nyĩrĩ na ũcio wendo. Ĩĩ. Nĩ ngeretie mũno kũingĩra ngaremwo, no rĩu Ngai nĩ mwega, nĩ twanyitana rũcinĩ rwega. Nĩguo. Ndũkĩngeithĩrie OGW, mũrĩithi wa Kang'ara, Wahime na Paris na Rachel Njengari na Kĩmotho Lefty, othe mageithĩke nginya ikari othe a wa magana. Asante Thank you mũno sana. no geithie family. Thank you, nĩ ngũmageithia. O pole sana ya mũrata ũcio gakĩrengeka gĩthemba kĩu na ũgagĩkiuga tũngĩkĩhũra mwena ũyũ ũngĩ wa WhatsApp tũkwaranĩria atĩa. Good morning. Ũcio nĩ Admiro Kĩng'ori wa Magumu. Reke njarahũre kairĩtu gegwĩtwo Mĩani kana Ani Mbugu arĩ o mwena wa Gĩthũngũri. Arĩa othe ang'ang'a kuma mwena wa PN mwenda andũ aruti wĩra othe a Sakeja kuma kwa Haraka. Wakiri Theuri ndakĩrĩ o harĩa mwena wa Nyandarua na mũndũ ũgwĩtwo Jathimani akĩrĩ o harĩa Rubis. Nĩguo. Othe marahũke. Thank you. Hello, good morning. Okay, pole sana yaku nĩ yarengeka mũrata wakwa ona ya mũrata ũcio. Hey. Okay. Kimotho Lefty, asanti sana. Esther Karaja wa gwa Cairo, Baba Njao wa Heho Shopping Center, Dashera haria Hope City, kĩcemania na Darlene K na wangĩcika biũ, asanti sana. Ndũgĩtinde wega. Mũthikĩrĩria wakwa, good morning, good morning. Shiro, good morning. Kwega biũ. Ũcio nĩ Jathimani gũkũ Rubis na flyover. Arauga atĩa? Ndenda njarahũre rĩrĩ. Admiro Kĩng'ori wa Magumu nĩ ndamũigua. Njarahũre my dad, Bishop Charles Mwaniki. Na my mom ekũrĩa Ndũnyũ Njerũ Mũkũngĩ. Thank you, thank you. Ndika hau nĩho tũgũkĩhinga nĩgetha rũciũ no ngamũkĩra thimũ ingĩ na no tũgacokia rĩtwa, no tũgacokia ngatho kũrĩ rĩtwa rĩa Ngai. Nĩ ndĩrona Rachel Jenga, asanti sana. Ndikwenda uge ndinathoma ndũmĩrĩri yaku. Ndikwenda Theuru wa engineer na family yaku na Reverend Simon Maina Gatũi wa AIPCA wĩyũmĩrĩria parish no akĩhara Kiganda. Ndikwenda uge ndinona Njamba wa makutano Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩ gwĩ kũrĩa Kĩranyaga University, tũrathimĩtwo mũno mũno makĩria. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Panuel Wainaina. Thengio mũno Penina Muthoni Ndĩritũ, onawe wĩ mĩtambo-inĩ wĩ kũrĩa Ndũgamano, ona Reverend Chaplain John Njage onake agakiuga nĩ aragĩtũthikĩrĩria. Asanteni sana mũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra kũrĩa ha mwena ũcio wa Rehabilitation Center, mwena ũcio wa Eldoret. Ngũgĩ wa makutano ma Elder Marvin, asanteni sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Reke tũhinge na kiugo kĩrĩa tũtũmĩirwo nĩ patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante sana. Thimo 26 muhari wa 12. Thimo 26 muhari wa 12. Wanona mundu wionaga ari mugi maitho-inĩ make, mundu mukigu ari na kĩrĩgĩrĩro gũkĩra mundu ũcio. Thank you so much. Thimo 26 muhari wa 12. Na rĩu nĩ ngatho cia mwanya. Ngwatanĩro yaku nĩ yakorwo ĩrĩ kĩrathimo harĩ niĩ kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie nawe kuma thaa 10 nginya rĩu arĩ thinacara cia rũcinĩ tigarĩtie ndagĩka 4 ndagĩka 5. Ngacokia ngatho ona mũthenya wa rũciũ no tũgacokia ngatho tondũ Ngai nĩwe ũheanaga mahinda. Niĩ tuma nawe njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, na rĩu ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ mega mũno ma timu wendete. Jeff ĩtongoretio nĩ Jeff na Nyokabi. Good morning. Good morning, good morning Jeff. Karatia. Gũtirĩ na ũru, nĩ kwega. Ĩĩ. Ũhoro wa weekend? Weekend ndĩrarĩ o gũkũ. Ĩni, nwanga na we. Ona niĩ yakwa ti njũru ĩ. No mbura Nĩ njega mbura. ĩtũkenetie mũno. Mbura rĩ. Ĩtwakĩte mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ehe. Nĩ gũkĩroka na ithuĩ tũtindatindĩke. Nĩguo nĩguo. Kũrathiĩ atĩa, gũikaire atĩa? No to kwega. East Africa ti kwega. Tondũ nĩ wakĩona Uganda, ndĩronire mũthuri wĩtagwo Museveni akiuga atĩ ti itherũ nĩ maraigĩte anake arĩa kana andũ arĩa erĩ a kuma Kenya, mũndũ wĩtagwo Bob na Oyo, agakiuga atĩ maramaigĩte fridge gwa kahinda ga thikũ cigana ũna. Ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha nĩ atĩ thirikari itũ nĩ ĩramenyaga ũhoro ũcio. Ĩĩ, tondũ arauga nĩ arahũrwo nĩ atongoria na maramwĩra either ũrekererie andũ acio kana ũmohe njera. That is number one. Number two nĩ ũrĩa Akenya maroneire thĩna kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Orona thaa ici no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩona thĩna. Na gũkũ gwitũ Kenya gũtikĩrĩ na mĩario ya ĩraikanĩrio. President nĩ arokĩrĩra andũ arĩa marauga ũtonga wa bũrũri ndũrakũra ũrĩa kwagĩrĩire. Na ngwĩciria rĩtwa Singapore nĩ arĩgwetete maita maingĩ mũno. Nĩ ararĩ kanitha ira. Nake former deputy president arauga wĩra ũrĩa warutirwo nĩ president wa gatatũ Mwai Kibaki na president wa kana Uhuru Kenyatta nĩ ũthũkangĩtio wothe nĩ President William Ruto. Ũteti ũkĩrĩ mũingĩ, andũ aingĩ me kũrĩa mbere tondũ ithurano nĩ cia mweri 25 there about. Ũguo wa Muthende, Karis na arĩa angĩ othe marakĩrũgama. Na to kũu tu, nĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ mũno kũrĩ na ithurano nini. Kwĩna wodi ta 21, kwĩna senate ĩmwe, ũguo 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 nginya tũkĩrĩkĩrĩrie. Nĩ ndaigua ndeto nĩ nyingĩ. Ũguo nĩguo kũhana. Wiki ĩno tũkĩambĩrĩria rĩ, tigũkĩona nĩ atĩa ciana nĩ ihingĩte thukuru. Nĩguo. Gĩthurano gĩa kana kĩgeranio gĩa KCSE no kĩrathiĩ na mbere, gĩkũrĩka in the next like 2 weeks. Na twana nĩ tũragĩtwara tũgagĩke atĩ the boys Ĩĩ, nĩ kũrĩ atirĩtu tũgakĩarĩrio. Kĩrĩ imwana irathiĩ kũgimara kana kũrua, na airĩtu nao makĩarĩrio. Na aciari maikare makĩroraga ciana ihinda rĩrĩ rĩa mĩeri ĩno ĩrĩ rĩ. Rĩkoragwo rĩna gĩthĩna. Twana twa tũirĩtu tũrũmbũiyo mũno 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 mũno, tũrorwo mũno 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 mũno, tondũ kwĩna andũ makoragwo matũmĩtwo nĩ caitani manyarire ciana icio. Ũguo ciana cia tũirĩtu imenyererwo, ona ikĩmenyagĩrĩrwo cia tũhĩĩ imenyererwo.